Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga Samido na arũmĩrĩri ake hamwe na arũmĩrĩri a Eddie nĩ yatiga andũ megegeire nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa Samido aragĩikia ciugo hiũ take atakũigua thithi ona hanini, na nĩ thutha wa mĩario Eddie aragĩkoretwo akĩandĩkanĩra na Bani Sorani gũkũ nenda-inĩ, mĩario ĩronekanaga kũhutia Samido hamwe na kĩhiko kĩao na Eddie na nginyagia ciana ciao. Na rĩu gũkũ nenda-inĩ gũtiragĩikarĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kuona gĩcanjama kĩrĩa Samido akĩrehete thutha wake kuona ũrĩa andũ marakĩaria ndeto cimwĩgiĩ kana ũrĩa marakĩmũikĩria comment thutha wa mĩario ĩyo ĩragĩkoretwo ĩkĩario ica ikuhĩ kwerekera wikendi, na Samido agĩkorwo akiuga atĩ gũtirĩ mũthuri ũrĩ kĩo na mũruti wĩra take, akiuga ndaraire toro, araire akĩgũtha mũgithi na arorete kũrĩa Nyandarua kuona ndagũkoma kũrĩa arathiĩ na mbere na kũgũtha wĩra, akiuga back to back weekend no sleep, kwanza nikikumbuka vile mnagojanga kinirambe na jituma kujituma, akiuga mũthũkũmi tani na kijana ya kũrĩa kwa Oljororok. Nasra thutha wa kuona mĩario ĩyo ya Samido ndanamũiguĩra tha ona hanini, na nĩ agĩkorwo akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩ maũndũ make mathũkanire tene, akĩmwĩra kitakuramba tu one day, sahi kula tu taxes zetu kwa polepole pole. Na rĩrĩa Samido akĩona comment ĩyo ya Nasra ndanagĩkorwo agĩte mahinda na amũcokeria thĩinĩ wa comment section akĩmwĩra angĩkorwo ndarakĩigua kũrĩha taxes ndakarĩhe atĩ nĩguo ndagacirie. Ũyũ nake nĩ agĩkorwo akĩona ũrĩa Samido aragĩtotora o rĩrĩ mũka aragĩthiĩ na mbere na gũikia ciugo hiũ mũno gũkũ nenda-inĩ, na agĩkorwo akĩra Samido atĩ nĩkĩamũrambire tene kuona nĩ akĩhutithanirie na nyamũ na agĩkorwo agĩte bamĩrĩ yake. Nake Samido gũkorwo akĩona comment ĩyo agĩkorwo akĩmĩcokia akĩmũquote agĩtheka mũno akiuga we ungezaliwa tu ukiwa ndoo ya maziwa at least usaidie wakulima. Na nĩguo Samido weekend ĩno agĩkorwo akĩruta wĩra wake gũkũ nenda-inĩ kũrĩa agĩkorwo agĩcokanĩria mĩario mĩhiũ take na arũmĩrĩri ake na nginyagia arũmĩrĩri a Eddie harĩa marakĩgeria gũkĩmũhutia ona mwena o wothe, nake akĩmahutia na agĩcokia mĩguĩ ya ũtukũ o harĩa agwĩra. Tũgũcikinyia hau no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmatha maingĩ marĩa marakĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ kũ make sure atĩ nĩ wamũkĩra ndeto ciothe gũkũ gwa Kikuyu Community News. Tũcemanie na our next video.